Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera na gũcagũra mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia, haha tũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra wendete ya mathaga maitũ, tũkamũrĩka andũ arĩa mareringithania, magetukũnyũrania nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ ona mĩtũrĩre ya bũrũri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ithaga rĩa mwanya harĩa tũikarĩte tũrĩ nja wa gĩthĩnjĩro kĩmwe mwena wa Kitengela, no ndũngĩigua mũnungo ũranunga mũru kana wone ngi igĩtamba kumana na ũhũthĩri wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya gũtheria gĩko na gũtua gĩgatuĩka gĩa kũhũthĩka rĩngĩ. Marĩ gĩko gĩa gĩthĩnjĩro gĩgatuĩka maĩ mangĩrĩma mboga no na ningĩ gas ĩngĩtũmĩka kũruga. Tũranyitanĩra na Daniel Wanjũkĩ nĩwe mwambĩrĩria wa kambuni ya Ecosave. Na karibu sana gwa Kameme TV. Thank you mũno. Na karibu sana na no twende kwamba kũmenya hihi o, mũndũ ũgwĩtwo Daniel Wanjũkĩ nũ? Daniel Wanjũkĩ nĩ mwana ya mazingira. Ũhoro ũyũ wa wambirie rĩ na waũrutire kũ? University ndathomire botany, zoology and biochemistry. Ũcio nĩ ũhoro wa mĩtĩ na nyamũ. Na ndawa. Aha. Na nĩcio ndakinyirie ndarĩkia nĩ ndambia kwandĩkwo nĩ kambuni ya marketing na ngwĩciria nĩ yaheire ũrĩa ingĩtũmĩra tekinoronjĩ yakwa ndarutaga na Unilever. No rĩu ndaikara mĩaka igana na ndonire ta itarahota gũtũmĩra tekinoronjĩ yakwa ũrĩa bataire na ngĩciria gũthiĩ private. Na nĩguo ndokire ndasettle Kitengela o thutha wa nyũmba ĩno handũ hatarĩ haraihu wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Na rĩu ũndũ ũrĩa wa mbere challenge ĩrĩa ndonire ya mbere yarĩ ya mũnukĩ mũru wa Wauma gĩthĩnjĩro. gĩthĩnjĩro-inĩ. Nĩ tũgũkinya hau no reke twambe tũcoke thutha twambe tũmenye hihi ũkũrĩte atĩa wakũrire atĩa ũnini waku wahanaga atĩa. Niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ no 1970s ngĩ migrate to kũndũ gwĩtagwo Ng'arua. Thikũ ici gwĩtagwo Moteto na mwena wa Laikipia. Nĩ kuma Laikipia nĩkuo ndathomeire, ngiuma kũu ngĩthomera cukuru wa kũu Moteto, ngĩcoka ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Baragoi. Kuo ndathomeire my secondary education. Although ndaremirwo nĩ riũa rĩa kũu ngĩcoka ngĩthamĩra Machakos. Nĩkuo ndarĩkĩirie form 4 cukuru wĩtagwo Mũka na ngĩcoka ngĩthiĩ Ndurumo High School my A levels. Nauma Ndurumo High School ndathire Egerton na ndathire Egerton ngathomere education. Gũtuĩka mwarimũ. Botany, biochemistry kana chemistry, biology. No ndarĩkia mwaka wa mbere ndaiguire nĩ ndahinyĩrĩrio mũno nĩ kwaga subject cia science. Ngĩra chairman wa department nĩ ndĩrenda gũcenjia njĩke science ci ĩika. Nĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida tondũ andũ aingĩ mendaga gwĩka course ũrĩ sure nĩ ũkandĩkwo. Ndacagũrire nginya ngĩgĩtĩkĩrio drop education. Ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũngĩ waneka degree ta ĩyo. Degree ya mwaka wa mbere nĩ ya education na biology alafu Mwaka wa kerĩ nĩ wathiĩ. ngĩingĩra chemistry, biochemistry na science ciothe. Gũtirĩ ka science ndendaga kahĩtũke. Aca. Ĩyo nĩ kaba ingĩathire thome o ũmenye onakorwo ndigeka kĩgeranio. Actually nĩ ndĩ marũa ma kũ practice as a chemist na nĩ ndahingũrĩte chemist. No mathĩna marĩa mokaga maingĩ Chemist-inĩ. nyendie ndawa rĩ nĩ mathĩna marĩa njũĩ thĩna harĩa umĩte. Ngona ũyũ oka na homa, ũyũ oka na mĩnyoo, ngĩciria rĩu ko nĩ ngũteithia society rĩ, bataire kũnina source ya mĩrimũ. Haya, tũke source ya mĩrimũ ĩno. Na nĩ marĩa matũrigicĩirie gũkorwo pollution ĩ igũrũ mũno. Igũrũ mũno. Tekinoronjĩ ĩno yaku ĩrutaga wĩra atĩa? Harĩ gũcaria kĩhonia kĩa mũnungo mũru wa gĩthĩnjĩro rĩ, nĩ nda identifyire bacteria. Bacteria nĩ ĩmwe ĩrĩa njũĩ na rĩtwa na nĩ njũĩ ũrĩa kĩrĩa ĩrĩaga, kĩrĩa kĩmĩkenagia na kĩrĩa kĩngĩmĩrakaria. Na nĩ ndahotire gũkũria bacteria ĩyo kaũndũ ngĩthiaga na mbere kũmĩthoma na ngwĩciria nĩ ndĩmĩũĩ mũno thĩinĩ wa thĩ tondũ mĩaka ikũmi na kĩndũ njikaranĩtie nayo. Ngĩmĩthomaga na ngĩmĩmenyaga ũrĩa ĩngĩteithia society, na rĩu ĩkinyĩte handũ market itũ ĩrĩ all over the world. Bacteria ĩno ndũĩ nĩ wauga mũikaranĩtie nao mwĩkĩte na ithuĩ tũĩ bacteria nĩ tũgunyũ tũrĩa tũnini mũno, no hihi nĩ tũrehaga mĩrimũ kana tũgeka maũndũ mangĩ, tũgatũma indo imwe ibuthe ũguo ũguo, maũndũ ta macio ũguo. Hihi we ũhotagĩte atĩa kũ manage bacteria ĩno na wĩkaga atĩa nĩguo gũkorwo nayo, tondũ ti kĩndũ ũngĩorota uge nĩko gaka? Bacteria ũrĩ kũmĩmenya, ũmenye ĩno ĩtagwo njoroge, na ũmenye nĩyo ĩika ũmĩhingĩre handũ. Njoroge atuĩkaga njoroge erĩ thutha wa ndagĩka 30, ĩgatuĩka ana thutha wa ndagĩka wa ithaa rĩmwe. Koguo kĩrĩa ũrabatara no kũ-feed bacteria ũramenya nĩ ĩrĩkũ. Ĩhũne. Ĩhũne. Ĩciarane. Nawe ĩgũthiĩ na mbere na gũciarana, na atĩ rate ĩyo ya ndagĩka 30 nĩ igatuĩka igĩrĩ rĩ, mathaa 24 ũngĩka permutation ĩyo nĩ bacteria nyingĩ mũno. In fact, ũngĩanjia rũcinĩ ũrĩ na ngiramu 1, hwainĩ ũgũkorwo wĩna ngiramu, wĩna kiro 1 na kĩndũ. Koguo nĩ possible through science kũ multiply bacteria ĩrĩa ũĩ character yao, na ũrĩa ũngĩmĩnina ĩngĩkorwo nĩ ndĩragũkenia, na ũrĩa ũngĩmĩ promote ũngĩkorwo nĩ ĩragũkenia. Maũndũ macio nĩmo rĩu ndathomeire, njĩkĩte research, na 2007 nĩ ndacokire university gwĩka masters ya environmental science. Project yakwa ĩrĩa ndekire yarĩ ya kũ promote bacteria ĩno ĩtũmĩke harĩ ũhoro wa environment. After kũ identify bacteria ĩyo, nĩ ndarĩ na challenge nene mũno gũ convince thirikari, public health, NEMA, Kenya Plant Health Inspectorate atĩ hena solution ĩngĩkorwo ĩrĩ ĩgĩtũmĩka. Koguo nĩ ndagĩire na challenge nene ya kwĩrwo ũũ nĩa marorete ndawa ĩno, na ndabocirwo gũthiĩ university thomere science ĩtagwo environmental science, na nĩyo yahotithirie kwandĩka report ĩrĩa yendekanaga ya gũtwarwo kwa NEMA, kwa public health na KEPHIS, kũ prove atĩ ndawa ĩno ndatũmĩra ndĩrĩ na harm harĩ environment. Thĩna nĩ atĩ gũtirĩ andũ angĩ matũmĩrĩte ndawa ĩno. Ũguo we nĩwe warĩ wa mbere gũthondeka ndawa ĩno? Gũthondeka such- Kũmĩ-identify. Kũmĩ-identify na kũmĩ culture for commercial purpose. Rĩu nĩ ndahotithirie convince arĩa makĩendaga kũmenya. Na magĩtĩkĩra? Magĩtĩkĩra, na ngĩgĩa na bahati mũno tondũ rĩrĩa ndawa yaingĩrire market kwa NEMA, nĩrĩo Michuki arĩ Minister for Environment, na nĩ augire nĩ tũgũthambia, nĩ tũgũ clean up Nairobi River. Science ĩrĩa yonekire ĩngĩruta wĩra ũcio yarĩ product ĩno yakwa, na nĩ ndatũmirwo ithĩnjĩro cia Kiserian, cia Ongata Rongai gũkũ nĩ ndakoretwo nda Wathondeka. prove-ĩte, na Dagoretti. Dagoretti nĩkuo twanjire gũthambĩria Nairobi River, tondũ nĩkuo maĩ ma Nairobi River maumaga, na nĩ mahotire gũtheria rũĩ nginya Michuki, Honorable Michuki the late akiuga nĩ akarĩa thamaki umĩte Nairobi River, tondũ results iria cionanagia nĩ cionanagia rũĩ nĩ rũrathera. No nĩ gwakinyire handũ after mĩaka ta 2 ũguo, 3, auma ministry ĩyo, nĩ twarekereirie. Tũgĩcoka harĩa Tũgĩcoka harĩa twarĩ. Twarĩ. Ithĩnjĩro ciatũmagĩra ndawa igĩtiga gũtũmĩra, na andũ marĩ na bidii ya gũtheria rũĩ ĩgĩcoka Magĩkua thutha. Ngoro. Ĩĩ, magĩkua ngoro. Nĩ ndathire, niĩ ndathire na mbere na project yakwa, ngĩteithia project kambuni nyingĩ, macukuru, kambuni ta Copper Oil Refineries yarĩ hakuhĩ kũhingwo nĩ gũkorwo yarĩkagĩria maĩ National Park, no ndathiĩ kuo nĩ ndahotire gũcenjia maĩ marĩa mararekagĩrĩria, magĩthera na magĩtĩkĩrĩka harĩ environment. Nĩ twathire university ta Daystar University, nĩ twanathiĩ kũndũ ta Nazarene University, nĩ twanathondekera mĩkawa mĩingĩ mũno East Africa, kuma Tanzania, Zanzibar that is, ũthiĩ Uganda, Burundi, Rwanda, Southern Sudan. No njuge market yakwa nene ĩkoragwo nja wa bũrũri. Ti Kenya? Ti Kenya. Nĩkĩ gĩtũmi? Mũgĩkũyũ augire ona mũndũ mũgo ndaiguagwo kwao. Thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene mũno nĩ atĩ onakorwo twĩna mawatho ma kũ clean environment, kũmarutithia wĩra nĩ gũkoragwo na thĩna mũno. No bũrũri ta Rwanda, watho ũrĩ kuma nĩ ũguo. Ũngĩririkana, Bwana Njoroge, mĩaka ta 2 mĩthiru, Tutanaheria plastics nĩ tuonanirie ũrĩa maratathi mathũkĩtie ng'ombe. Ona tũkiuga ithuĩ tũrĩ hega rĩ, nyamũ ikĩonania nĩcio ciĩna burden ĩrĩa nene, mũrigo ũrĩa mũnene nĩcio ikuaga, na ikuaga o mũthenya kiro 20, 30, nginya ona nĩ tuonire kiro 40 o gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Nĩ ngoretwo ngĩka research, koguo nĩ ndĩna history ya maũndũ megiĩ ithĩnjĩro. Nao watho witũ ndwĩtĩkagĩria mũno tũgĩe na kũbuatĩrĩra mũno. Tondũ minister Honorable Michuki auma rĩ, tũikarire mĩaka mĩingĩ mũno tũtarĩ na ũndũ mũnene ũrahanĩka, nginya rĩu juzi nĩrĩo tũrahotire gũcagata. Ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka ũnyonie mũtaratara ũyũ ũrĩa ũrutaga wĩra kuma harĩa rĩingĩrĩro-inĩ nginya harĩa mũtambo ũyũ ũthiragĩra. Koguo tũkwamba gũikĩrio hanini, mwĩroreri wa Kameme TV, tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ tuonio ũrĩa mũtambo ũyũ ũrutaga wĩra, na ningĩ tũkĩmenye bacteria ĩno ĩraruta wĩra atĩa ĩkahota kũnina mũnungo ũyũ kaimana na maĩ magatuĩka ona no mahũthĩke. Ndũgacenjie mũtambo, tũracokereria.